nari nake hindi ino no mwanyende go clear the air juge he maundu mangi matatwaranaga mundu athie kirathi kiu kingi na Jose gatutura kiuga ati andu agicagi mahiki andu agicagi na andu ataoni mahiki andu ake ataoni kade no andu eiganire ro uguo emenya niguo gwathire na iyumiririe na icarie o mundu ungi o wana ku no agitiga gutuika ati ni kuumiria roimiria andu magathie Nairobi agatigwo ekonotete ngwenda kuuga atiriri thina ni muru kwe ngui tondu kire riu mundu ucio kuringana na finances yake matingihotana na mundu ugwetwo toto uru ni mutwarithia wa nduthi na riu ungi ni muheshimiwa riu no magitwaranirio ro uguo na undu rengiuga mwanake ucio wa nduthi ethe mbeca Ngai ni ari murathimana o mundu wake na ningi ringi ni danger Ngai aramugiririe nene muno tondu ringi kihiko giki ni kingira rehire thina muno tondu uyu niwe wena uwe ndura imagine ukiuria muheshimiwa ati wiku ukinyete ku wiku ukinye na riu memucemanio kuria bunge na riu nakio ate ni hindi araimiria gatirifu niguo ate kurugwo ucio ndange kurugira riu koguo niwe gothie na kirathi giaku na muthuri ungi na mwanake ungi muthuri wiriga kuthomithia mutumia wake na mutumia ucio akimuthomithia gituika mwarimu wa secondary school no advice dira kuhe oroguo uthikiririe na kumanagia na hindi iyo riria acokire riu we gutwarana ahikirio no mwarimu o wake no mwarimu muratawe na riu kandere ya thomithanĩtie igikara ikonotete na ngĩkwĩra o hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe nĩ wega ũgacaragia agĩkorwo wĩ mũndũrũme ũgacaragia at least mũndũ mũrahotana gũtwarana mũndũ mwĩ kĩrathi kĩmwe kana thĩ waku hanini tondũ nĩ ekũhota na gũgĩathĩka na ũngĩgathiĩ ndakwĩrire oro wega hĩndĩ ĩrĩa wathomithia mũndũ either a spouse mũndũrũme kana mũtumia uthomithie your spouse in the spiritual realm we tuikaga muciari riu we nawe riu ni ari gicoka agiethe muthuri uguo hau no hathiaga riu koguo we etha mundu wa kirathi giaku twi hamwe ndeto icio cigukinya hau na ndĩrenda tuthie mwena uria ungi na maitu wa kuria Nebu unjirie kwanyu ne Nebu Nebu ri Nebu ni ndathiete hindi imwe na ngiheo kindu gigwitwo riu kana bairo yakwa yathie ndio kuria bairo ikiri muthoni njui ni ukundeithia nayo Nebu ni njiriga uguthie kuo riria muico ria ndathiete no ndirokire riu ndirakwa ni mwekirirwo rami ni gwakirirwo rami riu ri riria ndathiete gutiari rami 1997 na ni guthurithia ndathurithagia githurano ni ndathurithanĩirie Nebu primary school ni ndarugamirie githurano kuu 1997 Njeri wa njira 1997 ndwakinyete guku thi ni sawa riu ndari o guku na ndari college haha Technical University of Kenya no hindi yetagwo Kenya Polytechnic riu no akigua riu Njeri ndikire ona tumiaka twakwa tuiganona na ni mwadugire oro wega andu a Nebu Ngai witu ro murathima riu ri mwana uyu wanyu ri ndona kari kana kanini ngathire ke kanini na no nyende otarie niki giatomire muheane mwana kana niki gwathire ka muciari wake ariku muciari wake ni gukua kwire na niwe mamu wanyu na niwe mami witu baba wanyu nake baba witu akuite tene riu nani ri nani riu nani ndari muciari riu nona riu andu makiona wabuinde hotaniria mawira meri ketuneane mwana ketuneane mwana wathungu athungu makirehwo ni mutumia ungi riu tukiona no athungu ega riu macoka kwao ri makiuga ni meguthie kwao ni London bita ithe to makiumbuke muthenya uria moigire meguthie ri uguo nigetha ithuĩ tuthie kiharo tukamoimagarie ri tugikora marathire taira na mathia nginya na mwana mathire nginya na mwana wanyu mwana twamwitaga Jimmy Ngigi na agithire o miaka ya 1964 na niwe muretha riu undu uria tugugika Jimmy Ngigi ni njui akirio kuria bururi wa Ruraya kuria gwiragwo bururi uria utaringi na ndaki understand ni ati aciari ni makua we nawe riu na hindi yo ri gutia na maundu mai agithie ni mamucenjirie ritwa
ndionire mamwitire Jimmy Matthews tondu aria mamukuire etagwo Travers Matthews na mutumia yake etagwo Alice Matthews. All right, rĩu ũndũ ũrĩa tũgũgĩka angĩkorwo inyuĩ na athũngũ acio mathire kũ? London. Ni London tondu hena iratathi ndina rĩo haha rĩ rauga mathire London. Na no nyende mbica ĩyo ĩharũrũkio ya mũndũ gwĩtwo Jimmy Matthews. Na Jimmy Matthews nĩ njũĩ akĩaragia gĩthũngũ, no nĩ njũĩ oho nĩ agĩthire agĩkĩonana na nĩ akĩũĩ akiumĩte bũrũri wa Kenya. Jimmy Matthews Kenya benyone maratathi macio. Nĩ njũĩ andũ arĩa kũrĩa London nĩ kũrĩa agĩkũrĩ aingĩ mũno. Na nĩgĩkorwo nĩ mũndũ wĩtagwo Jimmy Matthews oimĩte gũkũ Kenya. Ndĩrakĩona headquarters Church House PO Box 3983 telephone number. Rĩu telephone number mũndũ gwĩtwo Jerry na Muthoni ciarĩ ici cia landline. This is 24561 Nairobi. Nĩndirikanaga ya gwatata yarĩ 630-631. Icio nĩyo wahũra wathio kahũra kodi 02 ukahora ugocoka ugathi na if you're not within Nairobi ukahora kodi ya Nairobi yari 02. Aya rĩu nĩ marũa Mr. Trevor Matthews and Mrs. Barbara Alice Matthews, adoptive parents of baby Ngigi, son of Wanyara Jimmy Matthews. We are writing to know whether you would be kind enough to assist us in tracing the address of Mr. and Mrs. Matthews Mesfield, who were former residents of Nairobi, care of ambulance BFP 10 Nairobi. Mr. Matthews was working with the British Aid at Eastleigh, and the wife was working at as a foster mother of the Club Welfare Society until late in 1964, when they left the country for UK, United Kingdom. Before the couple left the country, they adopted baby Ngigi through this society, but though relatives undertake the legality of adoption, still they would like to know the process of the child. Mr. and Mrs. Matthews have kept quiet for a long time, and we are worried of what had happened to them. Your cooperation in this case will be much appreciated. Yours faithfully, Rose N. Otolo, countrywide casework supervisor. Maya nĩ marũa maronania mandĩkĩtwo na gwĩciria yarĩ gũkinyĩra o mwana ũyũ tondũ nĩ magĩkirire githĩ tiguo andũ a mathire United Kingdom gũkũ nĩ mwena wa kĩrĩa wa UK kũrĩa Ngeretha. Na if you happen to know this guy by the name Jimmy Matthew, please contact us through Nyari official fan page. Agĩkorwo inyuĩ agĩkorwo ũrĩa mekũrĩa London nĩ mũndũ toyo wĩtagwo Jimmy Matthews, no nyende mũtwarĩrie kũhetũkĩra page ĩyo ya Nyari original fan page. All right, ndigwĩciria he ũndũ mũnene tũngĩhota gwĩka tiga mbica mũndũ gwĩtwo gĩtowero no iharũrũke. Gĩtowero nĩ indo icio ũrarĩa na gwĩciria ndĩna ingĩ nyingĩ cia ũrĩa ndacokete nacio. No to andũ nĩ kũrĩ correspondent aitũ no nĩ akwĩrutĩra ati kũrĩ hatũrĩhaga me kũrĩa mwena wa United Kingdom kana mwena wa Ngeretha nĩ arega teneke nakuete meigoro ũguo tigana kuorite weikira mbere nĩ mbica cia tene black and white jege kira tiga horo wĩgie kuorite ndio that was the camera by then kati guo mũndũ gwĩtwo Muthoni. All right, na ndĩrenda tu kũmwehoya horo wĩgie family no ĩtagwo the Matthews. Mũtumia ũyũ arutaga wĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Club Welfare Society gũkũ Nairobi, na mũthuri wake arutaga wĩra na ambulance. No nyende
tumenye uhoro wigie mwana ucio riu nyina wa witawo nyina wao kuria Nebu Njoki nyina wa Njoki riu mwana wa nyinu wenda amucokere neko kari kanini riu ndenda wari oro uguo na Gikuyu giaku umwire ni mathia magacoka makona na Gikuyu na makamenya uge mundu gwitwo Jimmy Matthews Gigi uria woirwo ni family ya Matthews wi guku kwa Njanjo na ni uramwera githĩ tiguo all right nenda warie jarie riu eni na kaka eni kau ikaroha hau ikaire ni hega ndi haha kwa nguretwo gwake kwa Njanjo gicaria mwana witu worire ekana kanini na ni akuirwo ni athungu magithie London agikorwo he mundu uwi mwana tocio no atume riboti kwa Kameme au ni hega ucio ni njui wa mundu wa 1964 ucio no mundu muthuri ni rika ria jeni witu ata muthuri na ucio ni muthuri yangikonda ndarwarire kana ndagirwana ekuo ina ni njui no ari mucokerera kisi no yanyu ni ngoretwo ngitwirania nayo na mutikanjurie no wahete uhoro ucio no murata wanyu na no tugutindikana nayo ngai amurathime na mwike wega etiguo na mucoke kuria Nebu na mungeithanirie na no ndiriuka hindi imwe hanyu ni Nebu handu hetagwo atia handu hetagwo thukuru kanitha-ini wa Catholic opposite all right thengiũ mũno Ngai witũ he thukuru hau na harĩa thukuru no tiguo Nebu primary nĩkuo Nebu primary na rĩu nĩ kwagĩire intermediate hau nĩho twathurithanagia hĩndĩ ũrĩa haikaragwo warũgamaga rĩ nĩ Daniel Toroitich arap Moi agacoka mheshimiwa Kibaki the late nake another presidential candidate ari Raila twari horo 1997 matifa gwiciria kiu ni agomire ngadarũgamire kiu ndarũgamire mundu atwaheire kura ni Mwai wa Kibaki agĩũka namba 2 aya rĩu mũrathimo mũno na Ngai amwĩke wega na ithuĩ nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho gututungata asante sana all right rĩu rĩ mweterere thimũ nĩ ndĩmwarĩria rĩu ũndũ ũrĩa wothe ũkuoneka nĩ ngũmwarĩria aya rĩu ndĩrenda moima nĩguo acio angĩ maingĩre ĩno tabarĩra ya Njanjo acio nĩ andũ a kũrĩa Nebu Gatundu South na Gatundu South nĩ thiĩte na mbere mũno ũhoro wĩgiĩ mabarabara na maũndũ maingĩ we ũngĩkompea Gatundu North na Gatundu South nĩ ta gũkompea taratari na kiratũ kana gũkompea gĩkuũ na toro no nĩ njũĩ no gũcoka ningĩ kũrĩgĩũka gũkĩagĩre kũracagũrio mheshimiwa ũgwĩtwo kũruria na nĩ njũĩ rĩu ekũrũria mwena wĩgiĩ development nĩguo kwagĩra na barabara ĩno ya Mang'u gũthiĩ Thika gũthiĩ gũgĩtwo flyover na barabara ĩyo nĩ barabara ĩtiganĩirio mũno na ndonete kwĩna maandamano na ona mheshimiwa nake akĩandamana rĩu tũgĩetereire tuone ũrĩa gũgũthiĩ no rĩu mheshimiwa thutha wa maandamano no nyende rĩu ũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ wĩtware rĩu gwĩ thirikari tondũ no wĩiguo barabara ĩyo ĩrĩke aya na nĩ njũĩ we nĩ ũkũrũria mwena ũcio aya ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa cheza sita rĩu kĩndũ kĩrĩa ũreka nyambe ngũririkania ũrahũra star 675 hash ndĩrenda woe thimũ yaku ũhũre star 675 hash wahũra star 675 hash ũrũmagĩrĩra makinya ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgacithombocania we ũrĩa ũkwenda coke harĩa amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya 1,000 kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 na ũngĩthaka makĩria ma maita mana nĩ ũraheo mweke wa kũhotanĩra bonus ya 30,000 iria ũkũheo 20 hwainĩ icio ingĩ 10 nĩ ũkwĩrwo ũcagũre mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo alright kwa mũhiano ũngĩigĩrĩra ciringi 20 ũrahotanĩra ciringi 1,000 to cikũhũrwo maita na 5,000 cheza sita star 675 hash Dan Mokorino nĩ ndakena nĩ kuona message yaku wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo diaspora Kiandutu aya mimi najua kitu kimoja kuhusu mapasa gwĩciria naenda kuga mapacha
nĩ ũgũkĩnjĩra ndinamenya nĩ ũcio. Alright. Mũndũ wa Jeremy Nyari watching Njanjo ya Muturire geithia mheshimiwa Gitowero Muthoni Njeri ira ageni matigakue ngoro andu ao nimekuoneka. John Kariuki psychologist mwageithio na iwe ginya Njeri no ageithio ni psychologist. Aya wamonika kuma kuria Kariobag no urahehia kindu gigwitwo plastic. Aya irandiko riria tuthomire muthenya wa umuthi ni thiini wa Ecclesiastes kindu gigwitwo Jakufu neo etagwo James muhari wa inya muhari wa chapter 4 verse 6 roiga atiriri Ngai ni areganaga na etei no wega wake itagiriria ngoro iria horeri na githungu koiga God resists the proud but to the humble he gives his grace. Tavorori ni twagiru ni gukorwo tukenyihiria Ngai ucio toro no Ngai nowe ungiuria mbura maundu maya mangi mothe ri mbura gutire mundu ungihota kumiuria no tunyihirie Ngai na tumwithie na mahoya. I don't need magi criticize mahoya twagiru ni kuhoya ithuothe kwitha wa dini iriku ni kuri kiundu kiahanikire thiini wa bururi wa Samaria na gukigia nginya ng'aragu ati gugituika ati mai ma nditura ni mendagio ni kwagire na atumia eri magire na ka MOU maria ciana ciao umwe makirio umuthi ucio ungi maria hindi wengi no undura gwacokire gukihana umwe ni aregire na mwana wake niguo kigia na shira. Muthamaki ni atembũrangire nguo ciake na agikihoya Ngai nake munabii Elisha nake ni anyitirwo ni uhoro wa kuratha agikiuga tomorrow a time like this rucio ihinda tariri ni aririe uhoro wigie rucio ihinda tariri agikiuga mutu muhinyu ugakorwo kiuma shekeri imwe no he mundu umwe wayuritwo ni mwitio uguo andu makorwo maiyuritwo ni mwitio na gufinga uhoro wa Ngai akiuria atiriri undu no honeke na Ngai agiria mbura muthenya wa utuku wa umuthi mundu ucio rirwo atiri we ni ukona maundu maya no ndukaria irio ici niguo kuhanikire karugano kau ni karugano karaihu andu aria mari na mago ana nio Ngai ahuthirire na uhoro ucio no wacokire gukigia na buthi munene muno na gukigia na mutu o uria munabii arathite no kandeno yakararitie yakinyangairwo murango-ini ndiarire irio icio. Sometimes newe ugakoragwo ugicunga kanua gaku na newe wega kwinyihia Ngai nowe tunginyihiria newe utuhete nginya muoyo kana itiguo ndo Ngai niguo heka rwimbo twainaga ati ungithengia hinya waku ndingitindaga thao na kamwe uguo niguo gukihana kamwire nyambete kumumenya uria mwitagwo ri ndeta kwamba muhorere oro guo gutume thiini wa Kamuthi Housing Cooperative Society Limited areme na broti ya muigana wa 50 by 100 kuria kurugo gwitwo Rumuruti ni town irakura na ihenya muno ni tondu ni yatuirwo headquarters cia Laikipia County 50 by 100 manakwenderia na 59,000 niki tondu Kamuthi marakungwira 59,000 ano 59 years gukorwo mewe onjuri-ini wa migunda riu kirikiro we ugwika aranirie nao tondu broti ya 50 by 100 o hau hakuhi na CBD magukwenderia 59 no ukiriha kahora ukwenderio 8 urihage 10 o mwisho wa mweri. Aya ndedo hone namba cia Kamuthi Housing 0729 732 098 0729 732 098. Aya nao ando ake ngotore gwirire kingotore giaku no gigutware ikinya riu ringi ndenda gutuma thiini wa paybill number niyo 966 5255 966 account name nyandikira ndemo wake amount kiraigana rimwe ndana tuthie ikinya gwa ikinya da wigire thiini wa paybill number niyo 966 255 account name andika K amount kiraigana rimwe bas ekuruta message hana atia kurutira message ira andikitwo Concord we ukorwo we mundu bia cam code ukorwo we mundu bia. All right twathie mwena uri ungi maito we mwega we witagwo Lucy Wairimu Lucy Wairimu kuma kundu gugwitwo Kahawa West. Aya Kahawa West no wanyu urite Jenny Jerry Jenny Jerry no hariwe
ni sister yakwa uria ujokete. Njeri uri riri 2010 ena ukuru wa miaka igana ari 1962 koguo nari mutumia na ciana nene andu anene ona kungira tondu aikaragako ahikire mbere yakwa aikaragako nituge kana orire ku kuri orire ri nituge orire ekawa west ona niguo ngwenda kumenya acoka kiuma riu nigetha ore ri oimite kuu agithie kurora kamugunda Njunja riu agithie aukirora tondu nigetha akionera guikara tondu ni anjiraga ndie Njunja riku Njunja farm kana Njunja farm ndiagurite keya ku akinjira riu athie kurora adia we ni anjiraga atiriri ati kuu kamugunda kau ri na kaani kungi witagwo Ngure wa Kangemi mugunda kuu munene akanja we no athie kuu guikara kundu kuriku guikara kuu no gutia ina kihinga ati no athie akore tondu ati ni mugunda thikura aturaga kuu ndi athia kuu ni kundu oi riu ri akiuma Kahawa West kwi mami tondu kuo we athiete guikara ndi kuo ikaraga hindi iyo riu akiuma kuu ri niguo agithire na agithie na agikiona kia giake agicoka riu akigera kwa muiritu wake witagwo wa Ngeci riu agera kwa muiritu wake wa Ngeci ri ndakirarire agikeinuka muciiri riu aimagari gwake kuu hau Toro akinye ha Rwasambu endo akiona Rwasambu nigetha ime ahice ngari cia guthi West riu muthenya ucio agithire ndagicokire ringi thimu ndahinde ndai na thimu tutia na thimu riu ni ari no horo wigie kuhingicanirwo meciria kana ari sawa ndigwitia ndari muruo gutondu andietwari ni ndai na thina na no nimite muti na agetwa na agacoka ndakinyite ndi oro wa kuhingicanirwo iyo mwe nake no uyu ndi sister yangu niwe nyina wa Ng'ang'a ni sister ni nyina wa Moses we mwega weri he Njeri ri wiu ndi sister yake alright sawa sawa riu ri ndeto ici twaheo ni Wairimu ri ni asinyita mbaru uguo niguo kuri niguo kuri iwa sister ngiuria kiuria ri ni ari no horo wigie kuhingicanirwo meciria asa ndari kuhingicanirwo na meciria koguo no uria mundu aimaga agathie akaga gucoka akiuma kwa muiritu ucio wake undu gutoikaine ni atia gwathire ndio turigago mwina mbica yake aitu nayo ya okay na muthi gitowero nikiracoka kirathi kia gitowero alright kamwiria mbica erutitwo rira gutuma thiini wa cheza sita urahora *675 hash wikire namba ciaku cia munyaka 6 cithombocanie we uria ukwenda na riu haria ha amount ni ugwikira gatagati ga 20 nginya ciringi 1,000 cingĩringana ciothe ũrahurirwo na 5,000 na ũngĩthaika makĩria ma maita mana nĩ ũraheo mweke wa kwĩhotanĩra bonus ya 30,000 ĩrĩa ũgwĩkĩrĩrwo 20 ũcoke ũheane mũndũ ũcio ũngĩ nũ ũkwenda ekĩrĩrwo 10. Alright, ndenda ũhũre *675 hash na draw ĩkagwo hau *675 hash maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Aya, mbica nĩ mwamĩona? Yeah. Uyu menake no mahurito ni sister yao yake riu ri ni wotoketio mundu gwitwo Njeri no riko ni wotio wenda gwitio kiria ndune cia mahua icio cia mahua ngitowera mundu wakwa ni undu watogoithi Njeri aya riu ri yenda biseno yo ni gitowero ni akomenya uria gwika nayo niguo tumenye ni atia alright wena mwene kigina ya besha ndenda gutuma thiini wa paybill number niyo 966 255 966 255 account name nyandikira ndemu wake amount wikira igana rimwe 966 255 bas ugicokereria riu we ciringi ciaku 350 umenya haria we ugwikirirwo 50,000 na ngwĩria ici no cigwikire maundu manene no ugure gakaumba gaku rera we ugure kaumba gaku we wagaguthukumagira no uige green grocer yaku no uige kindu gwitwo serious no uige boutique
kira thiini wa 966-255. Aya twetereire mbica iria egwikio kura iguru. Aya riu ri mundu gwitwo Wairimu, your sister tagwo niĩ mĩrĩ wa mbũi mwena wa mbũi no mũkũrũ ũyũ nĩ third born nĩ njokete ũcio nĩwe mwena ake no mũkũrũ nĩ ndiĩ mũkũrũ. Alright, rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo your sister Njeri. Rĩu kũrĩ arĩ angĩkorwo he mũndũ ũĩ harĩa Njeri wa Nyarĩ atwarĩrie ndĩrenda na ciugo ũguo ũmwĩre Njeri nĩ twĩ gũkũ niĩ Wairimu na ũguo na your sister tamwĩre. Niĩ na Wairimu, my sister Njeri tũtũraga tũgũcaragia kuma hĩndĩ ĩrĩa worire na nĩ tũkwethete tweragwo wĩ haha tũgathiĩ mbica ciaku ciothe tũkĩneana tondũ nĩ watuĩkaga nĩ wonekaga. Rĩu oro kũrĩ ũrĩ my sister rĩu gatũcokera nĩ tũwake woka tu ũke tu Ngai arokũiguĩra tokorwo wĩ muoyo ũgatuĩka wa gũtũcokerera nĩ tũgakena twakuona nĩ twagwethete nĩ gũkwaga twakwagire na ihinda rĩrĩa kinya Ngai nĩ mwĩhokeku hingo ciothe nĩ tondũ nĩ ũkuoneka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩu na nĩ warĩkia wega woiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩ njũĩ nĩ gũgũka wega na Ngai arogiria maithori family ĩno ya Njeri. Nĩ mũndũ kũra mũndũ mũgima na ti gũthika mwathika rũkorwo ruo rũnene maciria andũ makorwo magĩciria either nĩ kũgũthwa gũthirwo nĩ ngari kana kũragwo ũragirwo nĩ mũndũ kana kũhithwo handũ. Nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo kĩmako kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa family teno. It is not a joke. Nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ katigwo nyina wa mũndũ gwĩtwo Wairimu. Ngai toro mũhe thayũ na niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa ngĩkũmwĩra ngũmwĩtĩra Njeri wanyu irĩtiguo mũthiĩ na mbere na kũhoya na mwĩyũmĩrĩrie na mwanyu eho nĩ akuire nakuo nĩ tondũ wake arwara ũguo rĩ nake no kũrwara arwarire ora akĩrwara rĩu aratwara thibitarĩ rĩu nake aracokia araku. Rĩu rĩ Ngai aroteithia gũtikagĩa na mũndũ ũngĩ ũkũhurũka nĩ tondũ wa ndeto ĩno ya Njeri. Ngai amũrehe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthiĩ mwĩyũmĩrĩrie oro ũguo rĩu ithuĩ nĩ mwatũtigĩra wĩra ũcio ithuĩ na Ngai nĩguo Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Amina. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo. Mũngeithanie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Kahawa West? Nĩ Kahawa West. Kũndũ gwĩtwo Kameme? Juakari. Mũngeithanie kuo. Tũgũkũgeithanĩria. Alright. Na mũngĩona tata witũ wĩtagwo wa mũcũgũ mũngeithĩrie. Aya ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na mbica nĩ ngwenda ĩharũrũke angĩkorwo nĩ rĩu ĩrĩndĩ ĩharũrũke oro rĩu thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ njũĩ nĩ kũharũrũka, nĩ njũĩ gĩtoero nĩ acheza kama yeye kũrĩa gwa Kamũthĩ housing 50 by 100 ũrenderio na ciringi 59 nĩkĩ tondũ marakũngũĩra birthday ya 59 years kuma hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno ya Kamũthĩ yambĩrĩirio na broti ici ciĩ harĩa hetagwo Rumuruti nĩ ĩrakora nĩkĩ ĩrakora nĩ tondũ nĩ ĩratuĩkire headquarters ya Laikipia County. Rĩu rĩ we taranĩrie nao we ũkoragwo nĩ ũrĩkomborithagia kĩrĩa rĩu macici na rĩu okorwo nĩ ta gavana ũkamũkomborithia mawabici kũu ũguo ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0729 732 098 maũndũ maku maikare me chonjo. Njetereire mũrwaru ũcio ũngĩ wa Njanjo twambe tũmũmunde na wĩikare oro hau na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ nĩ mwanyitĩrĩire family ĩrĩa ya kũrĩa Molo rĩu thutha wa kuona mwarĩ wao na rĩu ũrĩa twamonire ahurũkĩte City Mortuary nĩ kwa na thirĩ wa 175,000 mulicheza kama nyinyi. Ngai witũ arwa mũrathima. Twageririe kwĩta atongoria ũguo no Sakaja nĩ arie rĩu ndionete gwagĩthire no mũndũ gwĩtwo KK nĩwe MP wa kwao onake nĩ anyitĩrĩire itemi inene mũno. Ngai witũ arwa mũrathima nĩ tondũ wa igana rĩaku magana maku merĩ Ngai ndakanareke wage. Alright, na nĩ njũĩ Ngai no agũtũteithia na nĩ njũĩ mbura nĩ kura tondũ harĩa tũrĩ ti handũ hega. Ngai nowe uragia mbura gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngiuria mbura ona Obama rĩu kĩrĩa we president no we president
Biden ona Biden ndagehota kuria mbura mundu uri ungehota ukuria mbura no Ngai mbura ni ya Ngai koguo kai uhanaga icukuru kanini na kanene riu ithuĩ ni kuhoya tukuhoya Ngai aturehere mbura ni tondu mbura ingiaga kura nginya we wina ing'otore maundu maku no mahotome tondu kungiaga maĩ ungithamba naki ngari ciaku ingithambio naki kana tiguo mundu gwitwo mso koguo ni wega tunyitane ithuothe twita bururi kai hwanaga icukuru twetie mbura ani njue Ngai ni agutuhe mbura andu ni ahutu na kuona ati bamfefe maratemengirwo mundu gwitwo kamso maratemengwo matari na mbembe kiu ni kieha haya koguo Ngai witu arotuhe mbura na mbura ya kimera ni tondu hindi iria mbura mbembe cikwaga kimera kiage andu riu mihuko onayo ni koragwo ikihinyiririka na no nyende mundu wothe utiramakania yo wa dini iriku we wite Ngai waku na Ngai witu ni atuiguaga aturehere mbura na no nyende kuga atiriri nginya hau ukinyite ri nginya rira riu urahuhia ri ni Ngai ukoragwo kuhete muini wa rwimbo igire ungithengia hinya waku ndingitindaga thaa ona kamwe ni hakinyaga handu ringi kuringana ringi na karugari karia ringi mundu we nako ni undu watumirie ntoigana na bengi kana ringi gacheo karia ringi we nako ukamberia guturika no kona gutari Ngai kirimo no kio kiuga gutire Ngai no yo gwitunengera mbura koguo ithuothe kanini na kanene kaiwa na gaicukuru twetie Ngai mbura na ni agutuiguira tha so ni igienda awana kundu kurahoyo we nyitanire na andu acio tondu turahoya mbura na Ngai witu ni agutuiguira tha ti handu hega tondu maĩ mambiria rationing guka ningi rationing ya thitima riu ti ati ni hega it doesn't matter we wa mwena uriku kana waragia ruthiomi ruriku reke tuhoe twire Ngai atuhe mbura hau ni hega githia hau ti hega muthoni all right na nherega riu uhoro wigie ningi Valentine harare muthoni ningi bisa muhiki urahurite bisa o akure South Africa akehura bisa selfie ena tauro hete ginya haha akoiga riu wira wake ni guthie Valentine wiki reta guki aigaga ki arahuthagira kiugo kiriku gia githungu wiki we wiki atari na riu athiaga erio wiki na no bisa ahura selfie ni hari kuguru na ti kuguru kwa ngari kana kwa nguku ni kuguru kwa boy child to ni kororani ni kindu namba 14 gucomokete oguo kiara kiigana kiria kia mwalimu jini no arakiurio ni andu atiriri wakiuga witwarire Valentine wiki kuguru guku ni kwau na agitwathiite akehitha boyfriend na akehitha andu akanitha riu ndeto yo ni iracokira irahuja thi yothe na andu ni mari kamutugo kau uguo watwarwo out ni boy child we ukehura mbica mwe beach ni no ndungienda kuonania mundu uria urutite wira ucio riu boy child wira wake ugako riu no wakinyangiririo thi mbica no gako ya kwenderia guoya boy child ingi ati ni de chonjo koguo wenda kundwara ino ni standard yakwa ngwiraga ithui arumenia Ngai na twakinya iguru Ngai ni yo gatuhe muoyo tondu wa maundu maratugereire koguo niwe gwaka appreciate riu effort either ya your partner na ya boy child tondu no wega githĩ tiguo nake Ngai hau ni arachezire kama yeye kuguru kuroimira tutige na horo ucio mwana wa itho itu mwega ndi mwega horo waku witagwo njitagwo Miri Muthoni kuma Gatundu Kiganjo handu etagwo Roi na riu mwanake uyu urite ri mwanake no wao mwanake ucio ni mwana wakwa first born ni mwana waku ni wago ciarwo ri 26 we ritwa ndika ritwa gwete niguo ndo andu wa records vitagwo Miri Muthoni mwana uria urite etagwo Brian Bogua ndona Bogua na uniform na what uniform happened maikaraga na baba wao ndina ciana ithatu tukihitania na baba wao gitiga ciana to ndari na thina na ciana ningithie riu Sunday
Sunday last. Watigire ciana ciothe? Ciana 3. Nĩ anene maigana ũguo. Me over 10 years. Sunday rĩ akimahe mũndũ fare moke kũrĩa ndĩ. Gatondo. Rĩu nĩ njikaraga Kimbo. Moke makageithie matha. Moke atĩ rĩu njikare nao. Ihinda rĩu rĩtigarĩte. Rĩu erĩ magĩthiĩ gwa cũwe. Magicoka gwithe hwaĩ-inĩ. No ũcio mũnene ndacokire. Aya erĩ macokire nĩ airĩtu kana nĩ anake? Othe nĩ anake. Magicoka kwĩ mũthee. Makĩmwĩra airĩtu tie kũndũ kũngĩ. Ona ndamenyire nĩ macoka, amenyaga mũthenya ũyũ ũngĩ mandi. Tondũ kaĩ nyũmba ĩ nene? Nĩ anake. Koguo mena nyũmba ciao kando. Nĩ ndanyita. Na ndakĩmaingatire? Ndamaingatire. Rĩu mwanake athi ndacokire. Ũyũ arĩ kĩ? Ũyũ arĩ form 3. Form 3. Athomagĩra kũ? Athomagĩra Munyũ-inĩ secondary. Munyũ-inĩ ĩkũ? Ituramĩro. Ituramĩro. Ituramĩro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatondo. Mũco. No nyende gũtheria hau ha Ituramĩro tondũ nĩ ona mũco nĩ ndona wambĩria o gũtheka. Ituramĩro nĩ kũndũ nĩ Gatondo na kũu gwathondekagwo mĩro. Mĩro nĩ ta theci ya hĩndĩ ĩyo no yaturagwo na mĩtĩ. Rĩu ũcio nĩguo wetagwo mũro. Kũu nĩkuo gwaturagĩrwo mĩro. Koguo mĩro nĩkuo ĩkaga atĩa? Yaturagĩrwo. Rĩu rĩ gũgĩtwo Ituramĩro. No ti ndeto ĩno yetagwo ya gũikara ũtekũhũra nguo. Ũguo kũhũra nguo ũkũmĩgũtha ũguo ũgaikara ũguo. Rĩu ngũgweta kana nĩ Gĩkũyũ gũturama rĩu nĩ gũikara ũru. Koguo Gatondo tu kũu gũturamagĩrwo nĩkuo gwaturagĩrwo mĩro. Hau nĩ ndatheria githĩ tiguo? Rĩngĩ onawe nginya we onawe ndũroĩ. Nĩ ndĩroĩ. Nĩ ũroĩ? Alright, koguo Gatondo andũ me handabu. Ngugaga atĩrĩrĩ mwanarĩ ũyũ ngwĩciria anyitirwo nĩ marakara. Nĩ andũ arĩa rĩrĩ agũpail marakara. Agaikara akĩrakara. Baba nĩ aikanĩtie? Acona twĩ nake gũkũ. Mwĩnake gũkũ? Haha thĩ. Haha thĩ. Koguo no ũrĩa warakarĩte. Ũmatigĩte mĩaka igana? Ti mĩaka, nĩ mĩeri 9. O mĩeri mĩnini? Na rĩu mũthee arakwĩra atĩ nĩ ũcoke? We nĩ endaga njoke. We ũrona atĩa? Twambe twethe mwana. Yoneka? Yoneka nĩ ngũcoka. Nĩ ũgũcoka? Wĩnama? Okay. Rĩu rĩ ndĩrenda twĩte nĩ Brian. No na maũndũ maya nĩ mararehe ningĩ maũndũ. Niĩ no nyende mũcoki your differences. No kũngĩre mandũkane force. Okorwo nĩ wonete hena ũgwati rĩ ũngĩte muoyo waku rĩ kana we nĩ wabangĩte ona we rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩwe nĩ wahũra mũthee. Asa ona ndi ndaikara ũguo ngeciria atĩ no thiĩ forever. Ene icio nĩ mũgũsolve. Ndenda warĩrie Brian tondũ we harĩa nĩ arakũigua. Hena ũndũ ũngĩ kwa hĩndĩ ahũrĩire sister yakwa akimwĩra mi babaki nisumbua hivi nitaenda Gĩthũrai kakue chokora. Rĩu rĩrĩa sister yakwa ahũrĩire mandi akĩnjĩra nĩ amwĩrĩte ũguo nĩ gũtuĩka chokora. So reke njarie na Mbũgua Brian Mbũgua wherever you are. Mamu wanyu egũkũ Mĩrĩ Mũthoni na baba wanyu egũkũ etagwo Henry Mbũrũ. Mũndũ gwĩtwo Brian Mbũgua, nataka kuongea na wewe kama mwanaume mwenzangu. Mbũgua harĩa ũrĩ tiga kwenda gũthũkia maica maku. Angĩkorwo nĩ ũranjigua na nĩ warakarire no nyende ũnjethe niĩ personally twambe twarie nawe. Gĩthũrai-inĩ kũrĩ arata akwa aingĩ ta harĩa stage nĩ hakoragwo na arata akwa aingĩ makoragwo marũgamĩrĩire stage ĩyo na no harĩ mwanake wĩho ũkoragwo na children's home wokĩte haha hakoragwo ro hau Gĩthũrai harĩa mabathi-inĩ meitaga atĩa metagwo atĩa mabathi meo something poa unified poa na mũrĩithi wa unified poa ageithĩke. Mwana ũcio mũngĩmuona mwĩre nĩ arethwo nĩ Nyari no nyende twaikaranie na ti ũndũ mũnene nĩ kaũndũ kanini. Koguo Mr. Mbũgua wherever you are please no nyende ũnjarĩrie. Aya nyina wa Mbũgua taria na Mbũgua. Brian Mbũgua
Niĩ mamu wanyu mwĩrĩ mũthoni ndagũthaitha ũcoke mũciĩ kĩrĩro gĩkĩ gĩthire. Niĩ nĩ ngwendete o ũrĩa ũtariĩ ũnjethe kana ũhũrĩre thimũ tu ũnjehererie kĩrĩro. Alright. Ũrĩa nĩwe mbũgua waku? Ũcio nĩwe Brian. Rĩo noyo nĩ atene? Hĩndĩ yarĩ class 8. Class 8? Rĩu rĩ nĩ ngũkũhe riboti cia mbũgua. Sawa? No thiĩ ũgeithie mũthĩ ũmwe ndamũgeithie. Ngũmũgeithie. Na ndwarĩ ũndũ mũnene rĩ, nĩkĩ ekĩte? Nĩ gũtua matanja ya kĩhiko kana nĩkĩ? Aca. No kĩrĩa kũrũa akagithia mũndũ thayũ. Kũrũa? Kũnyua akagithia thayũ. Rĩu no nyende atĩrĩ kaũndũ kau mũikare thĩ na ndaimono ĩkũmwo. Nĩ tũkwaria. Niĩ nĩ ngũmũhe riboti, nĩ njũĩ nĩ tũkwaria na mbũgua. Sawa. Ndoima haha wĩra ngũthiĩ o Gĩthũrai. Nĩarũnĩkete Gĩthũrai. Tondũ he andũ aigana ona ndenda kwaria nao. Alright, thank you. Na wiki ĩno ĩngĩ, thank you so much nĩ wa mbũgua. Na wiki ĩno ĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ ũgũcoka ngorwo na mũcemanio na andũ acio me street-inĩ kũrĩa Gĩthũrai no nyende kwaria nao. Na nĩ he mũthuri mũrata wako koragwo arũgamĩrĩire kĩrĩa kĩwanja kũu na ndiĩ kana nĩ agĩthondonire ta heirwo wĩra nĩ thirikari ya county ya Kiambu. Mũigai wa kũrĩa Gĩthũrai nĩ njũĩ nĩ tũgũbangana nawe no nyende kwaria na imwana icio. Nĩ kũrĩa ingĩ nao mena gĩthemba kĩu ndarĩkia Gĩthũrai njũke gũkũ Nairobi o ũguo nĩ ngwaria nao. Nĩ kũrĩ amwe morire nĩ tondũ wa kũrakara na no mende gũcoka mũciĩ na rĩngĩ matũra methagwo. Koguo nĩ ngũbanga mũcemanio ũcio na anake acio na airĩtu acio na nĩ njũĩ nĩ hegũka wega. Aya na aiko nĩ gwenda gũkandwara we nĩ ũkũnyandĩkĩra message tũthiĩ at least twanĩrie na andũ acio tũmenye nĩ atĩa. Na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 966255. Ndĩrenda we ũige biacara yaku we ũkorwo wĩ kamdos ciringi 350 njeri ũngĩnengerwo thaa ici. Nĩ njũĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ wĩ mũndũ wa kamera ũngĩamba kwamba kũgũra kamera wambĩrĩria ka side hustle gaku githĩ tiguo. Mũthoni nake anjĩria ngĩamba kwamba kũgũra gaburoti narua acoke bange. Nĩ njũĩ no wĩige ona botiki yaku no wĩige wĩra waku no wĩgũrĩre kauba ũgoka ũgathũkũma nako ũgacoka kane rĩu we ũkanengera mũndũ ũkaingĩra wĩra ũkanengerwo mbeca hwainĩ na gagũkũinũkia. Ndiũĩ kana nĩwe ndĩrarĩria waigana rĩaku wĩkĩre thĩinĩ wa 966255 966255 account name andĩka Ndemwa K maũndũ maku magĩikare makĩritonjo. Alright. Aya, my sister jambo. Nzuri sana. Wewe unaitwa nani? Nyari Gishure. Nyari Gishure? Kuma ku? Kuma Murang'a. Gishure? Murang'a kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kangema Gĩtuge Mathioya. Rĩu rĩ ũretha ũ? Ndĩretha mami. Your mom, etagwo ũ? Etagwo Mase Wangari wa Maina. Mase Wangari Maina. Wangari Maina. Rĩu rĩ mamu wanyu mũranirwo rĩ? Kameme TV. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu.